Ore gitwa mukira methaini ite ya mohoro tugethi na mbere ni ati bengi ya Cooperative ni andikithitie baita ya ciringi bilioni 15.3 hinda-ini ria mieri 3. Baita ino yambatirite na gicunje kia 45 harĩ igana ukiringithania na baita ya bilioni 10.5 iria bengi iyo yathondekete hinda-ini o ta riu mwaka muhituku. Nayo bengi ya NCBA yongereire baita yao na ciringi bilioni 4.1 hinda-ini ria mieri 6 ya mbere mwaka uyu. Wangari Maria wa Muigana ni aratariria. Riboti ya mieri 3 ya mathabu ma mbeca ya bengi ya Cooperative yonanitie bengi ino ni hotete guthondeka baita ya ciringi bilioni 15.3. Yeheretie magoti, baita yayo ni ciringi bilioni 7.4 na yambatirite na gicunje kia 45 harĩ igana gukiringithanio na mwaka muhituku ihinda-ini o ta riu. Utonga wa bengi ino ni ukurite kuma bilioni 573 nginya bilioni 663.9 guku nakuo muigana wa mbeca iria cigithĩtio ukiambatira kuma bilioni 407.7 nginya bilioni 423. Urugamiriri wa bengi no ugite baita ino yumanite na matacukia maria yoete ma kugacirithia na kwandandura motungata mao. Nayo bengi ya NCBA ni yongereire baita yayo na gicunje kia 66 harĩ igana. Riboti ya mathabu ma nuthu mwaka ma bengi ino ikionania baita ya bengi ino yambatirite kuma bilioni 4.7 nginya bilioni 7.8. Utonga wa bengi ino ni wambatirite kuma bilioni 591 nginya bilioni 601 ihinda-ini ria mieri 6 ya mbere ya mwaka uyu. Naguo muigana wa ngombo iria bengi ino ikoretwo ikiheana kwetukira mitambo ya kiriu na makiria thimu ni wambatirite nginya ciringi bilioni 339 gukiringithanio na mieri ya mbere 6 ya mwaka muhituku kuria yaheanite ngombo cia muigana wa bilioni 272. Ngiribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Utwarithia wa nduthi ukoragwo kuite thiri nyingi na niguo mutwarithia tofore wira-ini uyu afataraga gukorwo ari mundu ungiiga thiri nditu. Kaingi kumbura imwe cia thiri ici ni kumaigaga ugwati-ini munene ona kana magerio-ini. Tafarira na ito ya ng'ano cia nduthi umuthi atwarithia aya marahithuria imwe cia thiri iria ithiurukagira wira-ini wao, imwe igituma mendeke na ingi matuo menyiri. Atwarithia a nduthi no mahinguke ngoro na gutariria ciiko cia athii aria makuaga. Andu aingi matigwo mari na kimako, aya maigaga thiri imwe miaka na miaka iria ingiumbuka cia kumomora micii ona kana guturia ingi njera-ini. Ungienda thiri nyingi thiini wa muturire aria mangikuhe horo wa thiri ni anake horo na boda tondu haha niho mundu amenyaga muthuri wina gicunje kingi na hau kando amenyekagirwo andu hari kwa niho mamenyaga nake mutumia wina muthuri ungi na hau kando aya niho makorwo makimenya tondu haha niho mundu okaga agakwira ehuria wona wamukuanga na wi mundu ungihota kuiga thiri ni agukwira ni arigwitaga ukamutwara handu hana. Maundu maitu ria twacemania ri ni twaragia maundu maitu turi kindu kimwe na tutiendaga maundu maitu mamenyekane na nikiona rimwe twi oko ni kaundu karekika kaundu gaitu maundu marothe twabanga tukorwo twi kindu kimwe. Thiri tuhota ucigo tondu customer hindi wa uguthie uthite thiri iyo wira mutumia wake kana wira muthuru wake hau kindu kia mbere no ate wira kindu gia kere mundu ucio ndagakwihoka kindu gia gatatu no athukio mucii ucio tondu o enyewe nio moyo uria matoranaga hindi makinya nyumba meri eri. Ona gutuika gutire thiri gatagati-ini ka andu eri, atwarithia aya a nduthi ni mekuraniire hari kuiga thiri ici undu uria mahotithagia gutuma ndugu ya ihinda iraya na athii yao aria marituhagia mihuko yao na ciringi na mangi matirika. Wira uyu no wage cama. Andu othe orona haha uguo magikwira makurutire ngoro ciao ona ukore nginya murata waku ni ecerete nginya kwa mutumia waku no uigue mutumia ni akuhurira thimu kana ni wa mukua kuhe namba agakwira we mathaa maya uke unjoe undu ari handu fulani ni gukuhurira mathaa fulani uke unjoe handu hau undu ari handu unjokie guku mucii na mundu ucio ngitua kumutwiria muno na twatumia ngina athuri mundu ucio ngitua kumutwiria muno ni ukoraga mundu ucio ti wira athie kana mathaa ma wira tondu ungikiurio kuma thaa 4 cia utuku
nĩ wĩra ũrĩkũ ũcio mũndũ athiaga ũtukũ ndũngĩhota gũtarĩria wega tondũ gũtirĩ wĩra wa ũtukũ wa andũ a kawaida. Metha-inĩ ya ndereti ĩno na tabarĩra ya ng'ano cia nduthi, atumia maroneka gũkua gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩario ĩrĩa ĩroterwo mwaki nĩ njeci ĩno, amuona rĩrĩa arũme mekora gacagaca-inĩ ga gĩterenge gĩkĩ no mamagitagĩra kũiga thayũ wa mĩciĩ yao na kũgitĩra icanjama gũtumũka. Tarĩu nĩo matũmĩte nginya kĩraimu nyihanyihe tondũ kwĩ hĩndĩ o no mahũthĩra mũndũ nĩ akire na kũu agũkwĩra ngua ũgĩcoka gũthiĩ kũria raici ũkĩmũiga mũndũ ũrĩa ũgũkuĩte ũkamĩona nĩ ũgwati. Ũguo rĩrĩa maria raicire kũu no magirire makĩmenya kũringa tondũ no mĩtũrĩre yao ningĩ wakua mũndũ agacoka agathiĩ rĩngĩ tondũ nĩ amenya kĩrĩa ũgwĩkĩte atĩ akamenya kamũndũ kau nĩ karĩneana agakũhihinya na hau. Rĩu nĩ ũndũ wa kĩũndũ kũu na ithuĩ tũgĩkinya handũ tũkĩrega gũkinya gũkua andũ ta ũcio akiraimu. Thiri nĩ cikoragwo ci nyingĩ mũno, ona tiga ũguo no gũcemania na angĩ atumia acio ũigua ningĩ nĩ akwĩrana ndĩ wĩ kamwana kanini ta niĩ ndĩ wĩra-inĩ wa ũkui wa nduthi akĩnja nĩ anyenda ũkarigwo mũtumia ũcio nĩ warika na mamu wanyu na ena mũthuri ũkaigua mũndũ ũcio nĩ akwenda. Rũciũ rwitũ nĩ ruo tũroraga mũno tondũ wa mbere tũkoragwo tũthiũrũrũkĩirio nĩ thũ nyingĩ mũno orona thigari. Kĩarĩ he thiri ingĩ tũtangĩhota kũruta tondũ na arĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩrira nayo kũmarutĩra thiri citũ nĩ thigari. Na ini wano yothe yatha nĩ ũkoraga thigari oro icio nĩ cinyitanĩte na andũ arĩkũ na andũ arĩa rĩu nĩkĩo gĩtũma tũhote kũiga thiri citũ. Gatagatĩ ka thiri iria cianarikia atwarithia a nduthi hatĩka-inĩ nĩ ta cia kumbũra wĩkinaĩ, ndũgũ cia wendo ona kana mĩbango ya kando ya arĩa marĩ ihiko-inĩ arĩa mehithanagĩra mũthenya no ũtukũ magakorwo hamwe. Ona mũthuri nake aramenya atĩ athiĩ gwĩ gĩcunjĩ na hau na angĩtĩkĩra gũtuĩka atĩ nĩ agwĩka atĩ ũguo agũkũrĩa kĩrĩa tondũ nĩ aramenya agũthiĩ arĩkie acoke akwĩre gĩthakĩre ũkũmũgĩra na agakwĩra icio nĩ kimi. Na tondũ naguo ndwĩgĩita mũtu-rĩ nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu-rĩ ũgakora maũndũ macio mothe-rĩ we nawe ũgũkĩmbirwo gwĩkirĩra tondũ nĩ ũrakĩbatara gũkĩrĩanga. Kaba mũndũ gũikara na mũikarĩre ũrĩa mwagĩrĩru tondũ maũndũ macio ti ma kũgocithia Ngai na ihinda rĩrĩa tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ makoragwo na wĩiru ũngĩmenyekana nĩ gũkũheanwo wĩra wĩkĩrwo ikonia ing'ang'i gĩkĩruta wĩra wacio. Aya mamenyaga ũkĩingĩra no kiuma gwaku na gĩcunjĩ kĩnene kĩa athii arĩa matungatagĩra nĩ arutwo a cukuru arĩa meĩraga mehithĩte kũigana kũraya na aciari ao. Ona ma student maya wona gũkũ hĩndĩ ĩrĩa mũciari wĩigua atĩ nĩ arĩhĩra mwana wake thukuru, mwana wake okaga gũkũ agatuĩka ningĩ adranka ũkaigua mwana wake nĩ atuĩka mũnyui wa njohi nĩ atuĩka mũgucia wa bangi na ĩyo no thiri ĩngĩ tondũ ithuĩ nĩgĩo tũmakuaga tũkamatwara harĩa irabu cirĩ tũkamakua tũkamatwara kũrĩa megũthiĩ gwĩkĩra waganu wao tũkamatwara irabu. Atwarithia aya marauga nĩ mehĩtĩkĩtie kũiga thiri kwa ihinda iraya gũkĩra mũndũ o wothe na hihi nokĩo mendetwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa matungatagĩra amwe na makehokerwo mĩciĩ yao na kana gũtũmwo indo cia bata iria ibataranagia mĩciĩ. Rĩu mandĩko maigaga maĩ ma kũiya me cama irio cia kũiya ciĩ cama. Rĩu nĩ tondũ mũndũ ũcio arenda gũthiĩ kũhĩtũka na irio cia kũiya-rĩ akinya harĩa nĩ egũkũrĩha wega ũguo nawe ndũngĩgĩtĩkĩra gũgĩita mũtu. Tabarĩra ya ng'ano cia nduthi kuma matũra njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Thangi mũno mũndũ gwĩtwo Julius Karĩithi wa Mũnene na ng'ano cia nduthi na thiri iria andũ a nduthi makoragwo makuĩire andũ. Tũgakĩmenya nĩ ma andũ acio a nduthi mena hau hanyu nĩ makuĩte thiri nyingĩ mũno cia itũra rĩanyu. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inooro thaa ithatũ. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrera mohoro maitũ na ngakwendithĩria ũtukũ mwega ũtukũ wĩna thayũ. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Mwandĩki witũ mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia, njĩtagwo Njathi wa Njaũ, nake mũheani wa mwerekera mũthenya wa ũmũthĩ egwĩtagwo Karo Kamau. Gĩa na ũtukũ mwega.